Nĩ nguraro cia magũrũ iria athuri aya matũngĩtio nĩ ndutu iria cihũire mĩciĩ ĩmwe kaunti ya Vihiga. Mũtuthũko ũyũ ũgĩcũngĩrĩria rũhonge rwa mũtharaba mũtune kwambĩka mĩtaratara ya gũthambia andũ magũrũ na kũmaruta ndutu. Kama mkazi wa Hamisi nimeweza kuona ya kwamba ni jambo ambalo linasumbua sana jamii zetu. Kwa hivyo pamoja na Red Cross siku ya leo tuliamua tuanzie hapa Givogi na tutaendelea kusaidia katika hii kuangamiza funza. Kama Red Cross we are a volunteering. So we are a volunteer organization. Kwa hivyo tumetoa vijana wetu wa volunteer wakuje kutoa watu jiggers, watembee kwa manyumba wakiweka madawa ya kutoa viroboto. Oho nĩ mahetwo iratũ ataramu ũgima wa mwĩrĩ makĩũria mũingĩ ũgĩe na ũbacĩrĩri makĩria ũgĩthambia magũrũ makahũthagĩra thabuni makamakumutha makĩria gatagatĩ ga ciara na ndwara amu nĩkuo matumbĩ ma ndutu mehithaga kaingĩ. Hili jambo watu wengi huwa wanafikiria ni jambo rahisi, lakini ukiangalia vile wale ambao wameathiriwa wanapata shida, inakuwa ni vizuri kuja pamoja kusaidia. Na hii ni launch tu, tunataka tutembee Hamisi yote ili tusaidie wananchi wa Hamisi. Maugĩte mambĩtie na itũra rĩrĩ rĩa Kivogi na megũcoka mathiĩ matũra mangĩ marĩa aikari maraikara matarĩ na thayũ nĩ kũrĩo nĩ ndutu. Afford the hospital bills, cannot afford maybe getting the drugs that maybe we may recommend them to use for complete eradication. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.